Gakonyita ogeni mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV muthenya wa umuthi gwi tariki 12 mweri wa gathano gigikoyo kana ukienda mweri wa gatandatu mwaka wa 2017 ari mwihoko wakwa ati we wigutindia thayu gakuririkania ati mathaa ma ndume kiingira ni tukoragwo tukigugwatia ndai na ndai tuturakuria tonya ume tucokerie muhwa waku kuhitukira namba 2112 kana thiini wa rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya na thiini wa rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya ni tugukorwo tugigucokeria muhwa waku arikia kutuma tutanatiriha mohoro matura-ini muthenya wa umuthi. Gikunyita ogeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na maya ni mohoro matura-ini. Andu ere ni makuite na angi atatu ni marahonia nguraro njuru thibitari-ini ya Lodwar thutha wa makiria ma ekinaĩ 200 kuma kaunti ya Pokot utharikira aikari a gicagi gia Kamuge kaunti-ini ya Turukana ya irathiro. Kurerikana ekinaĩ acio ni maracinire nyumba 19 undu uria utumite aikari acio maikare mena haho kieha na kimako kiingi. Uhagoku wa ugiteri ni ukuderete kaunti-ini ya Turukana ya irathiro kuria makiria ma ekinaĩ 200 maratharakiire gicagi gia Kamuge. Andu eri ni makuite na angi atatu ni maramukira urigitani thibitari-ini nene ya Lodwar kurumirira thariko iria iroire mathaa meri kwambiriria thaa 11 cia kiroko. Mudurumi umwe wa ukuru wa miaka 71 arahonokire ciarera thutha wa ekinaĩ acio kugeria kumucinira gwake nyumba no arahonokirio na nguraro cia kiongo ni aikari a gicigo kiu aria maramuhanyukirie thibitari-ini nene ya Lodwar. Kuhana uguo mobitha a ugiteri ni matwaritwo kuu kugacirithia ugiteri kuria gukinyaniria na riu ni moragite ekinaĩ karundo. Agekira uhoro ucio mukonde munini wa cifu wa itura Joseph Kamaro ni amenereirie thariko eyo akiuga ekinaĩ acio ni maretharire na digiri kenda na kuga ekinaĩ acio ni mafangite gutafania thariko ingi ica ikuhi. Mashambulizi ulisichambulia tukiwa hapa Kamuge ikiwa saa 11 unusu ikiwa hata natafuna mzwagi kasikia tukijuzi mara moja paka kwa nyumba tukapampana wanaume zaidi ya 200 na kitu maana walizaraundi skenge yote paka akabomoa hata skenge paka akaingia ndani paka akachoma nyumba ile manyumba ilichomeka nyumba 19. Aikari acio ni moretie thirikari kugacirithia ugiteri na gutigirira thayo ni waruma kuona gutire uthii wa na mbere kaunti-ini iyo na kuona cukuru nyingi ihingitwo o ndomwe na thibitari nyingi kurumirira uhagoku wa ugiteri. Thina wa kuhewo ikaro mathikuota uri ukoretwo utumurete kienjimite hamwe na kuhuthirwo ni ateti hari gwika kampeini riu ni woete mwerekera mweru na kuria muhuraniri wa giturwa kia governor na tigiti wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Mombasa Suleiman Shabal eranire kuiga kimanjika gia ciringi bilioni 1 niguo kunina thina ucio angigathurwo ari ta governor wa kaunti Muigai wa Gathungo ni aratamburukia ndeto ino makiria. Shabal uria raumagaritio ni Anania Mwamboza uria anereire ta munini wake arekereirio horo uyu hindi ya mucemanio wa kwihorera irebe tauni-ini ya Kisauni na kuria eraneire guthagania ndereti ya watho thiini wa gikaro kia bunge ya kaunti ya Mombasa itemi-ini ria gutigirira itanya riu ni ria kinyanirio. Tukiingia mimi na Mheshimiwa Mwamboza, kitu chetu cha kwanza ni kuleta suluhisho kwa shida ya ardhi. Na hatutaki tena kuzunguka kila mwaka ile tunasema ardhi. Tunajua hiyo shida iko hapo. Tuanzishe Mombasa County Squatter Land Trust Act. Iwe bill ipitishwe, tutengeneze board ambayo itatuwezesha sisi serikali ya county kutenga fedha kama vile serikali ya kitaifa inavyo mfuko wa fedha. Shabal nigeni atomithetie governor uri kuo kahinda-ini gaka Ali Hassan Joho udomwe na atongoria mung'ethaniro ni undu wa gukorwo matahotete kurehe anja ya mathina macio. Serikali ambayo inaongoza hapa Mombasa ilikuwa serikali ya ODM, na hii shida ya ardhi ilikuwa hapo kutoka kabla ya hiyo. Si kweli hiyo? Ni kweli au si kweli?
Ikaingia serikali ya nusu mkate, hakuna suluhisho. Ikaingia serikali ya Joho, hakuna suluhisho. Na sisi tunataka kuweka 1 billion every year, tuweke kando kwa miaka 5 ni bilioni 5. Tuweze kununua hii mashamba ya Mombasa County. Augite kugerera unyitaniri na thirikari ya Mugathe Uhuru Kenyatta ni makagwatanira na niguo kugacirithia mutaratara wa uheani wa taito cia migunda. Kaunti ya Mombasa ikoragwo na makiria ma mathiko ta 300,000 aria makoragwo matura-ini matiganite ta Kisauni, Likoni, Jomvu, Changamwe, Odomwe na gicigo kia ubunge kia Nyali. Muigai wa Gathongo, Kameme TV, matura-ini. Gikundi kimwe gia kurumbuia andu aria mari na mawathe ni kiugite ni gigutigirira andu aria mari na mawathe ni magia na kanya ga gugaikia kura hindi ya githurano kinene. Matongoretio ni Charles Nyandemo mararagia mwena wa Kiambu na Gatundu thutha wa gucerera andu aria mari na mawathe mwena ucio. Igeria-ini ria gutigirira uge wa andu aria makoragwo na mawathe ni waiguika hindi ya githurano kinene. Kiama kiria kimarumbuyagia ni kia Association of People with Disability ni kiambikite mihango ya kumateithia gugaikia kura. Aingi aitu yakinya ni githurano, aingi aitu ni makoragwo me involved no horo wa violence, ukona mundu ni aragwo gutiri urari recognize na disability, na nikio twiciriti tukona aingi aitu matiaikirie kura. Kuringana na murugamiriri wa kiama kiu Charles Nyandemo, itanya riao ni gutigirira andu milioni 1.2 aria makoragwo na mawathe ni maiguika hindi ya githurano kinene gugacagura atongoria aria magiriire. In Kenya, we have got more than 6 million people with disabilities, of whom 1.2 million are registered, but very few of them come out to take part in any electoral process, leave alone voting. Akiaria mwena wa Ruiru hindi ria megucerete mucii kwa umwe wao, Nyandemo ugite makahuthira njira ciothe iria ingihotekeka gutigirira andu acio ni makinya ceceni-ini cia guikia kura. Riu ni oritie andu a wendi mwega meyumirie kugacirithia mihango iyo na gutigirira andu acio ni makanyita itemi hindi ya githurano kinene. Ngiribotera Kameme TV, jitagwo Njoroge wa Kimani. Citigarete o thikũ 56 gĩthurano kinene gĩtabanio. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC no ithiĩte na mbere na meharĩrĩria ma gũtigĩrĩra gĩthurano nĩ gĩgatabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake nĩ matanyĩtwo gũgatema itemi mũthenya wa rũciũ tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya ithurano na mĩhaka na honge ingĩ itiganĩte harĩ kũgacĩrithia thayũ twerekeire gĩthurano kinene. Nimeshukuru tu sana kwa sababu arrangement hii imefanya leo ina educate sana watu. Nataka kuambia Wakenya wa vote wisely. Waache mambo ya kuvote chama, wavote mtu ambaye atatenda kazi. IEBC wameapa kwamba watakuwa na uchaguzi wenye uhuru na haki. Nasi kama Wakenya tungeomba iende vivyo hivyo. Hatutaki kuona yale yalitokea kule mwaka wa 2007. Tunataka ile Wakenya wazidi kukaa pamoja kwa amani. Wanaoumia wakati uchaguzi umefanyika ni wanawake na watoto. Sasa hiyo ndio kilio changu, uchaguzi uwe wa amani sana sana. Na kama wewe unataka kupinga mwenzako, usimpinge na matusi, mpinge na kupiga kura. Tugithina mbere, Ministry ya Githomo nĩ hũrĩtwo njeki-inĩ thirikari ya bũrũri wa Canada na kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 1.5 gũteithĩrĩria na kũgacĩrithia mathomo ma mwanya mathukuru-inĩ ma polytechnics gũkũ bũrũri-inĩ. Mũgũre wa Karũirũ nĩ wotũharĩrĩirie riboti ĩno. Ofitha munene wa mibango ruhonge-inĩ rwa Caribbean and Anglophone Africa Catherine Paquin oigĩte mbeũ njĩthĩ nĩ mekũgunĩka na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mbeca ici na njĩra nene. Global Affairs Canada is contributing to this project in order to improve the quality and relevance of technical and vocational education in Kenya. Kũringana na Paquin,
Mathukuru ma polytechnics ma kĩmabũrũri kaunti-inĩ ya Nyeri na Meru nĩ mamwe ma marĩa mekugunĩka na kĩmanjĩka gĩkĩ. Parkin athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ mekunyitanĩra na ministry ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũruta mĩtaratara ya ũhũthĩri wa mbeca ici. We recognize that the sector of agriculture, agro-processing and value addition are areas where skills training needs to improve and go to the next level. Employers are asking for a higher level of skill, and there are many, especially in the Juakali sector, who are looking for advanced training in those sectors. O ihinda-inĩ rĩu mwarimu mũnene wa thukuru wa Nyeri Polytechnic Anne Mwangi nake nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV matura-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre mwarĩ wa Karũirũ. Riboti ĩyo ĩgiĩ thirikari ya Canada kũhũra njeki ministry ya mathomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo tũgũkorwo tũgĩkunda maĩ nayo, twĩtĩkĩrie tombe tũkunde maĩ nĩ tũgũcokereria ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho cia mwanya nĩ twacokereria wega nĩ mohoro matura-inĩ tũgĩthiĩ na mbere.
Nĩ kũrarĩ na gĩkeno na ndũhiũ mũthenya wa ira kũrĩ aikari a Ngeca gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru thutha wa gũthundũrwo gwa barabara ya kuma Kabuko gũthiĩ Ngeca. Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma kũrugũria barabara ĩyo, mũmbunge wa Limuru Injinia Peter Kirago augĩte barabara ĩno nĩ ĩhũthĩtie mĩthiĩre ya aikari acio, kũrĩa aingĩ ao nĩ ahũri biacara, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie mũhatĩkano wa ngari mwena ũcio. Aya nĩ aikari a tauni ya Ngeca matongoretio nĩ mũmbunge wao Injinia Peter Kirago, arĩa maihũirwo nĩ gĩkeno na ndũhiũ thutha wa makaya mao ma gũthondekerwo barabara ya kuma Kabuko gũthiĩ Ngeca kũiguĩka. Akĩaria hĩndĩ ya gũthundũra barabara ĩyo, mũmbunge wa Limuru Injinia Kirago augĩte waki wa barabara ĩyo ũkĩte na mawega, kuona aikari acio nĩ mandandũkĩte kĩbiacara, ũndũ ũrĩa ũkũrehe mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Nĩ twaugire atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a kuga na gwĩka, na nĩ twerire andũ a Ngeca atĩ nĩ gũgathondekwo bara ya rami. Bara ĩkuma haha nginya kũrĩa Kabuko na icoke thiĩ nginya Tigoni, na bara ĩngĩ yume kuma na kũrĩa Wangigĩ ĩthiĩte nginya Rironi na kuma ona haha nginya kũrĩa Saiti. Kirago nĩongereire kuga gwakwo gwa barabara ĩyo nĩ gũgũteithia aikari acio harĩ kũhũthia mĩthiĩre ya gwetha ũboco wao wa o mũthenya, na kuona arĩmi aingĩ nĩ marĩhotaga gũtwara magetho mao thoko-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩru. Nĩguo tũkorwo ũhoro konaine na security, na nĩguo itũra rĩrĩ rĩkũre wega. Niĩ ndĩrona mwaka ũngĩ ona kana ĩngĩ ĩrĩ ĩtanathira, ona mabengi ũkũmona mambĩria gũka gũkũ, mathibitarĩ na maũndũ manene. Koguo ithuĩ ta aikari a Limuru twĩna gĩkeno kĩnene mũno. Aikari acio nĩ macoketie ngatho makiuga waki wa barabara ĩno ũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩru thutha wa makaya mao gũtangĩkĩrwo kũrũmĩrĩra kũremwo kũhũra biacara nĩ ũndũ wa kwenjeka kwa barabara ĩyo. Nĩ ũrĩa rarĩ na marima maingĩ na ũrĩa rathũkĩte ĩkarehe mĩtino mĩingĩ mũno ya barabara, no rĩu kuma ũmũthĩ tũkĩhingũra barabara ĩno na tuona yakĩtwo barabara ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Nĩ njũĩ mwarimũ witũ kana mũtonyi witũ Ihũgo wa Njeri ena gĩkeno kana no egũtaranĩrio hamwe na arĩa mena gĩkeno thutha wa kũrugũrio gwa barabara ĩyo kana gũthundũrwo kwa waki wa barabara ĩyo, tondũ ngari yake ĩrakoragwo ĩgĩtũrĩka taĩri o mũthenya, na nĩ njũĩ rũciũ nĩ agakorwo arũkĩte haha Ngware tondũ ngari yake ndĩgakorwo ĩgĩtũrĩka magũrũ rĩngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, o rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC yambĩrĩirie kĩgomano kĩa kwarĩrĩria ũrĩa thayũ ũngĩgacĩrithio mbere ya gĩthurano kĩnene. Seneta wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi nĩ orĩtie kamĩtĩ ĩno ĩthũrime makarani marĩa makarũgamĩrĩra ithurano ikĩro-inĩ citiganĩte. Wa Matangi nĩ augĩte kũrĩ na mũhuhu amwe a makarani aya no makorwo makĩhũthĩrwo nĩ ngwatanĩro ya NASA ũici-inĩ wa kura. Ndeto makĩria na Mũgũre Mwarĩ wa Karũirũ. Akĩaria kanitha-inĩ wa Christian Church International mwena wa Gatũndũ, Seneta wa Matangi nĩ okĩrire ngwatanĩro ya NASA, makĩria akĩmenereria ũhoro wa ngwatanĩro ĩyo kwambĩka ũtari wa kura wao kĩũmbe. Oho wa Matangi nĩ orĩtie andũ maige thayũ hĩndĩ na thutha wa ithurano nene cia mweri wa kanana, na makĩria arĩa makahotwo magetĩkĩra maumĩrĩra. Wa Matangi araragia hingo ya igongona rĩa kwamũra mũtungatĩri Mary Mambo wa kanitha wa CCI. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre Mwarĩ wa Karũirũ. Ngatho Mũgũre Mwarĩ wa Karũirũ nĩ riboti ĩyo. Akenya nĩ morĩtio mathingate thayũ ũndũ ũmwe na kũhoera bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnene inyitĩte thing'a. Mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe Rachel Ruto arutĩte rĩtana rĩrĩa hĩndĩ ya kũrugũria mahoya ma kĩbũrũri kaunti-inĩ ya Laikipia, mahoya marĩa metanyĩtwo gũkunio nĩ ahunjia kuma ndini itiganĩte na marĩa mekũhoreria thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ. Kenya ipigana kwa sababu ya unga. Akĩarĩria magana ma etĩkia arĩa megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩa Kanu mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto augĩte rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa bũrũri ũrabatara Ngai makĩria nĩguo kũũthaitĩra kumana na maũndũ marĩa mangĩyumĩria kumana na ũteti. Na mnapombea nchi yetu ya Kenya, tafadhali muweze kusema majina yao mbele za Mungu.
maana sio rahisi kuongoza watu milioni 45. Mwashike mikono kama vile Musa alishikwa mikono na Aaron na Hur wakati walikuwa katika vita. Msipotushika mkono, msiposhika wa president mikono na kumweka juu ili aweze kushinda hii vita, inaweza kuwa ngumu. Recho ni ogereire kuga ati thirikari ya Jubilee ikinyithitio hau ikinyite ni gukorwo metikitie Ngai gitumi kingi kiiganu gia kuiga bururi mahoya-ini. Hata katika the next dispensation Mungu atatusaidia, maana yale yote ambayo hata tumeweza kufanya mtu hangeweza kufanya kwa uwezo wake. Mambo ambayo hayakufanyika miaka 50 tangu Kenya ishike uhuru, mengi yamefanyika katika hii miaka 5. Ni Mungu tu ambaye alituwezesha kufanya hivyo. Mĩario yake gĩkĩrwo ũritũ nĩ gavana wa kaunti ĩyo ya Laikipia Joshua Irungu ũrĩa ũgwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu. Nominations zile zilipita, ziliasha watu wakiwa wametegana. Kuna wengine waliumiza roho za watu, kuna wengine waliasha wakiwa na uchungu mwingi kwa roho zao, na kwa hivyo we require a quick hearing before we get to 8 August, ndio watu waweze kuwa pamoja. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mohoro Wagunya. Na tugitiriha ministry ya mai ni ejete demu igana rimwe ria 40 hamwe na gutobora ithima cia mai 70 ari ta njira ya kuhurana na wagi wa mai uria ukoretwo gumeire bururi. Kuringana na mwandiki mukaru ministry ni ya mai Hussein Zainab, ikinya riri ritanyitwo kuhotithia hari urimi wa mai na macungiririo kuhotithia bururi ukorwo na irio cia kuigana. Wambui wa Njihia ni aratariria ripoti ino. Mwandiki mukaru wa ministry niwe Hussein Zainab ni ugite mururumo uyu ni ukuhotithia muingi wa bururi gukorwo na irio cia kuigana hindi ciothe na kunina king'uki kia ng'aragu. This project here will actually alleviate the conflict, provide sufficient water for the farmers downstream, and for the farmers upstream will be giving them solutions via water pumps. Zainab uria uraragia hindi ya kuruguria demu ya mai mwena wa Bahati ni oriti arimi anini mahimbirie mutaratara wa kurima na mai niguo mahote kwiyaka kimuturire. So I think it's a very welcome project for this community, especially towards smallholder farmers who need capacity to be able to irrigate their land, hence contributing towards achievement of food security. Giripotera Kameme TV ni getwo Wambui mwari wa Njihia. Hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro matura-ini muthenya wa umuthe, no nguririkanie ni ngukugwatitie ndai ya muthenya wa umuthe, na ndai tutugukuritie tonya ume na macokio ma muthenya wa umuthe ni mukuha. Tutigokorwo tugithoma macokio maku, no cihanda thaa 2 kana mathaa ma irio ikihuro ni tugukorwo tugikuria kiuria kia muthenya wa umuthe, na ni ugukorwo gitucokeria na ni tugukorwo tugithoma macokio maku twatiriha mohoro mutamburuko witu wa mohoro. Ni tunyitanire rio thie na mbere na kwirorera ceceni ya Kameme TV. Njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.